leader wa Jubilee tumeta Jubilee B niko umetire Jubilee B to Jubilee iri ona mwene ko cia maitire itire cia kinya hado itorogoro ni ideology one emwe itwaritha ciama oria ngugite hau kavere itongoragio ni uri kiagitie kiama kiu na ni special vehicle ya gutongoria utongoria acoka caria utongoria gacaria uri aguthondeka mirigo na riu mundu wothe uria murumirire amurumirire nigetha meke atia makinyire indo iria riu gituka we ni ukugiria indo ici cioneke ukona thina muingi muno either way prof ndete turatanya rucio ni finance bill iraikerio kura tumenyere yonete ni ratanya ndona azimio makiuga ni maratwara proposal igire imwe muno ni horo wigie tax ino ya manyumba to ni rakiumire horo wigie levy iragethie tax na horo wigie maguta fuel from 8 to 16 ndira wa ifurire kwina burari ti buro rahubira no rehubira heto bura no ekura aro guthira mbere kura ugo tumaundu tutu ndiraigwa na kiria ODM azimio na maundu macio mothe na mieri ino yothe turari no matuhu tondu Ruto ni ebangite hari akabere na kimenya bunge ni agatwara miswada na ndakenda gwikora haria Uhuru ekorete ndakenda gwikora haria Kibaki ekorete after 2007 ndakenda gwikora haria Moi ekorete after 1997 ati wino utongoria na nduri na bunge ya gukuhotithia wiki atia utongoria riu uguo nie no ngwire hatari nganja kana gathoni wa Mucomba ni aguthie demonstrations ciake kana kuria gwikwo kana ni akuga ni ararugama na Wanjiku. The truth of the matter is ari umwe wa contribute maundu-ini mariku hinya wa Ruto umuthi ni ukirite hinya uria wari na Moi 1983 ni ukirite hinya uria wari na Moi 1988 anyita the height of Moi power right tondu kuma 1992 Moi ndacokire kugia power tondu bunge yari na minority na nikio athiaga na politics cia coalition cia mbiriirie akiamba githie kwa Odinga Jaramogi gituika ni atuika giraffe agicoka agioka riu hindi ya Jaramogi mwana Odinga mwana Odinga ithe Odinga mwana no wona riu ni undu wa coalition Ruto ni ebangite oguo Ruto ari na strategy igiri ya mbere akiamba kigirana a substantive majority in parliament riu we gucoka parliament ethaga kindu gitagwo super majority akiamba githie northeastern akioita 12 all of a sudden akiamba with that stroke of the pen akigena super majority ni andu marathie aturathie kwira igoti ritwithanie cira wa gisiasa no ahotirwo kiroko andu makiriririe mareke Ruto arute athane tondu niwe wina thirikari na niwe wina majority niwe wega no to demonstrate twatiga tuma demonstration tukaria kanyama tukanywa gacuba kara tukunywa it's very good no ginya gukona gacerehe na cia mukarire yagona mabura tukiria icio no the truth of the matter dukahenie Wanjiku kana ohenie mundu wa Mount Kenya ate kuri motion ya Ruto ikahotwo buke never dukahenio tondu ni ebangite kuma haha nginya 2027 mundu urenda Ruto amwetere 2027 tu hamwe ndukahenia andu ati hari kaundu gwika gatagati-ini gaka tondu Ruto ni ebangite across the countries tondu oire parliament akioya counties right agicoka akioya upper house na lower house ciothe ni ciake county assemblies ono ngigeria gutonya motion icio Raila arehaga citagwo ati popular vote ati ndu wa BBI marumaci Ruto athingite tene. You are dealing with the most brilliant politician ever born in this land. Turari horo wa politician tutirari horo wa leader judge Ruto kana leader kana leader, but if you are talking about a politician, Ruto is a political genius. Wathoma ifukuria Machiavelli the prince, that's Ruto for you. Ni mundu ungihota ko govern using the principles iria ciothe cia mafuku-ini oguo uhoro wa finance bill mutinde mukiaria muno reke twari uhoro wayo no ni yahitukirete tene yahitukite tiyo
muthenya ucio ngi na oroka kwanderio muthenya ndaguthwo ndaguthitwo hindi riku o kafere waguthitwo tene ndaguthwo riu muthuri tu mwathi exposition yaku tukiinikireria tondu ona maitũ nĩ mathira undu ndiraurora ngona bururi uyu thina witu nĩ ũmwe nĩ inegene rĩrĩa tũhũraga mĩnyonyo ĩrĩa tũrĩaga tondu nĩ kũrĩ na mĩnyonyo mĩingĩ mũno ya ũhoro ũyũ wa finance bill no igua rĩu andũ matigwo na maũndũ merĩ tu house ĩyo yetagwo housing levy na VAT ya veturu peke yake nĩ kuonania atĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe mararagĩrio nĩkĩ nĩ mĩnyonyo nĩ ciaca irahũra gũtirarĩ na ũndũ na ira ndacemania na mwana kĩaranjĩra rĩu no me tũhotetwo mũno nĩ igoti rĩrĩ mawaragio mani nyendaga mayario na mahĩtia ma mũndũ mageka atĩa ta rĩu billion o kĩndũ kĩrĩa ndĩ nakĩo na thĩna nakĩo no kĩmwe tu noyo tax ĩyo ya tax manyũmba maũndũ maya mangĩ mothe akorwo nĩ VAT ya veturu icio ciaiyũririo 2 years ago nĩ thirikari hĩndĩ twakombaga na tũrarĩha interest ya 900 billion shillings mwaka kũrĩa andũ marĩigaga kũrĩa andũ marekĩte mathabu makoiga atĩ tũrĩhĩte trilioni 6 mĩaka 8 kai thiri itũ taraikũrũka na nĩ andũ athomu ngarigwo kamũthoma kĩ angĩkorwo mũrarĩha interest ya grima 900 billion rĩ na nĩcio mũrarĩha rĩ prince no ikũrũke ndĩngĩikũrũka but that's a debate for another day koguo rĩu haha noyo ndĩ nayo akorwo nĩ ĩno ya veturu noiga ndĩgĩkorwo ĩna ũndũ ũngĩ rĩu maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ mekĩte nĩ mĩnyonyo hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩkĩo tũramicire kweheria ĩyo ya levy tondũ tũrathire tũgĩcaragia maũndũ matarĩ ho kĩrĩa bili-inĩ ĩyo na andũ arĩa marehete maũndũ macio nĩ mathomete bili ĩyo na oguo preso iga bunge meho nĩ makwarĩrĩrio rũciũ na mũthenya ũrĩa ũngĩ makwarĩrĩria no tondũ mahĩtũkĩtie budget rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩũka macenjie nyamũ ĩyo nĩ ĩkũhĩtũka na yahĩtũka njugaga kaingĩ no to question maũndũ marĩa thirikari ĩreka no he bata mũno twanjie gwĩciragia atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ tũracagũra thirikari na twacagũra thirikari na majority nĩ tũramenya nĩ tũracagũraga tũmahe nafasi nao matongorie mĩaka ĩyo 5 no ndioiga makirĩrwo kuoneka mahĩtia makagwetwo ntwagwetwo ũhoro wa tenders ũrĩa iraheanwo tũkahope nĩ magũcenjia no tondũ nĩo meona ũtongoria rĩ they have a choice gũcenjia kana kwaga gũcenjia no ithuĩ kaza mshipi Mungu ako pamoja nasi no ndirikania andũ last week nĩ kũrarĩ na article kararĩ ngathĩti ngwĩcia Nation Business Daily gakuga ngwĩcia nĩ Washington Post karĩa karoiga bũrũri wa Kenya nĩ ũroneka nĩguo bũrũri ũgũthiĩ na mbere mũno rũhonge rũrũ ĩno nĩyo ĩtagwo atĩa Singapore ya Africa rĩu we wĩhocie he Singapore ya Africa nĩ tũtige kũnegena thaa ciothe tũcaria tũgwĩka nĩgetha Singapore ya Africa ĩkĩrũga rĩ tũkorwo twĩnyitĩrĩire handũ na ithuĩ tũrũganie nayo thank you tuinuka professor niĩ ingiuga no njugire atĩrĩrĩ congratulate mũndũ ũgwĩtwo Reverend David Kĩbugi wa Gathuki no wa kũrĩa gwitũ Kenya njeno ndĩmwĩre niĩ nĩ ngenetie nĩ wĩra ũrĩa araruta ũguo tu njoke njuge wakorwo nĩ harĩ ũndũ tũkenda gwĩka bũrũri ũyũ tũkambĩria kwambakia ũndũ harĩa kĩambagwo politics is weaved at the political parties level muma kũrĩa liberation mwambagĩrĩria na kĩama kĩa Republican kĩambĩrĩirie na American Revolution 1770s na kũu ũguo wakorwo na ithuĩ nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere gũtuĩka Singapore of Africa as we are saying twambe to put our politics in order na kũiga politics in order nĩ Uhuru Ruto Raila na acio angĩ mamenye kĩhumo kĩa bũrũri nĩ kĩama ti thirikari tondũ thirikari ciũkaga na igathiĩ igoka na igeka atĩa igathiĩ no kĩama nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũtũra no gũkũ gwitũ kĩama nĩkĩo kĩrakua thirikari ĩgatũ ũguo tũrathiĩ na mũtwe tũkagĩthiĩ no ũthii wa na mbere twamenya atĩ magũrũ twahetwo tũthiage namo tũtige gũthiĩ na kĩ na mũtwe mathũgũtũirwo nĩ igana rĩmwe ma KANU
na tongoria arĩa matũtongoretie othe makoretwo mekano kĩama nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩcenjia no wega mũno makĩria thank you mũthuri Alex Mwathi thank you prof tondũ mahinda macio no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria kwa hinya wa nyene tũcemanie ikiumia gĩũkĩte nĩ wega mũno makĩria na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo kana ngiuga gakwĩrwo nĩgetha nake Nonsense agĩthiĩ na mbere arĩkĩra gaturumo twagĩkinya thaa 4 cia rũcinĩ ũguo ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩcenjia mĩtambo ĩyo nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩa tũkũharĩrĩirie thutha ũyũ ngwĩraga maũndũ ti maringithia mwarĩ wa Ng'ethe no gũkũnengera 3,300 570 that one arĩga kiugo Jaza wekĩra ciringi 29